Ngatho cia mwanya hagikone hindi uranyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Mathaga Maitu muthenya wa ũmũthĩ twina Edward Gitonga niwe Muikariri giti wa Speed Governors and Road Safety Association of Kenya na tugicokereria reke tukorwo tukiaria mitino no irathie na mbere na kuhanika kĩhonia kĩa mitino nĩkĩ tondu ngari icio na ciekirwo ile twarithagio nĩ andu na tiagũrũki mundu ramenya guma hagathie Nairobi akauma agathie Mombasa ti mũgũrũki koguo no hote kuregulate speed ya ngari yake mbere nĩ ũndũ wa mũrigo ũrĩa mũnene twarĩ naguo wa road safety rĩ nyanjĩrĩrie njuge kĩambĩrĩria gũtiarĩ na andũ mangĩhota gwĩka research kana masurvey bũrũri wothe ona magerie kũnyitĩrĩra thirikari to thirikari ndĩngĩhota gwĩka maũndũ mothe so wa mbere njuge atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twahotire gwĩka research na nĩ twateithirio mũno nĩ station imwe tukiuma na ibuku ritũ rĩrĩa rĩtagwo death traps on our road carnage rĩrarĩrĩria ũhoro wake rĩarĩrĩirie maũndũ megiĩ black spots rĩkarĩrĩria kũrĩa barabara citũ ciĩ njũru rĩkarĩrĩria rĩkauga road safety nĩ progressive so ithuĩ ta kĩama mbere rĩ nĩ twarĩrĩirie mũno gũthondekwo authority ĩrĩa ĩgũka ĩhote kũnyitithania departments ciothe tondu tene rĩ departments cia road safety ciarĩ scattered motor vehicle mareka wĩra wao license mareka wĩra wao Ministry of Transport mareka wĩra wao ithuĩ nĩ ithuĩ group ĩrĩa yarũmĩrĩire na ĩkĩrombe gwĩ thirikari mũno kũform authority ĩno rĩ nĩgetha ĩhote kũnyitithania departments ciothe cia thirikari mbere twandĩkire ibuku rĩrĩ na nĩ twateithirio nĩ Secretary General witũ wa kĩama etagwo Wambũgũ Nyamũ page itũ ya mbere ya ibuku rĩrĩ rĩtagwo self-made death traps road carnage as reported by Speed Governor and the Road Safety Association. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ ũngĩthoma note ya mbere ĩretwo chairman's note na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ namba 5 twaugĩte the traffic police department which always run to the accident scene to rescue and swiftly act on all emergency call acio nĩ kuma acknowledge to acknowledgeaga kuga ũrĩa nĩ manyitaga itemi no nĩ harĩ ũndũ tworirie thirikari ũngĩthoma thĩ wa hau turauga atĩrĩrĩ the scattered departments are a major challenge we call upon government to form national transport and the road safety authority NTSA niyo to tackle all matters of road safety as recommended by Kipla 2010 so Kipla nĩ recommended ũguo no ithuĩ nĩ twarũmĩrĩire actually we robbed nĩguo NTSA no NTSA formwo yoke tuteithie wĩra na yoka no tukiuge no gũcenjetie nĩ ituteithĩtie handũ hanene mũno nĩ ũndũ rĩu ngari ona ĩrĩa ĩrekĩte mũtino rĩ tiga nĩ kwĩrwererwo atĩ nĩ ĩratengerete rĩ ĩrarĩ thibindi ĩrĩa yagĩrĩire tũraria ũhoro ĩno ya saruka Mambo tu ndio imesababisha hii Nissan ilikuwa inajaribu kuepa ika lose control na o mwaka hakuhĩ muthenya no nginya umenye Sarga no harĩgia mutino ni the bridge nĩ yahanaga ũguo no nĩ yatigire haha makeji governor wa Omega kurwa na hurũkĩire o muthenya ũcio rori ya jeshi ĩkĩgwa muthenya ũngĩ ngari ĩngĩ ĩkĩgwa ho kwĩ black spot ciũĩkaine icio nacio mũkoretwo mũgĩka atĩ nĩguo gũthaitĩra na gũtigĩrĩra ona kuo kũrĩa gũkiũĩkaine haha ndũ nĩ makuagĩra harorwo wega black spot ici rĩ mbere nĩ tũciĩnĩumĩrĩtĩte ũngĩthiĩ annex 6 in our document page 53 gũtirĩ black spot ona ĩmwe Kenya tũtarĩ twakinya neno document ĩna thirikari nĩ tũciĩte nayo tũkamera na tũkarecommend black spot gwakorwo nĩ Eastern Province nĩ 8 Central Province nĩ 9 wakorwo nĩ Rift Valley twĩna 12 wathiĩ Nairobi twĩna 6 na gũkũ nĩ kũrĩa ũtukũ na mũthenya ciĩ 82 tarĩu nĩ twĩna black spot ĩmwe yarĩ kũrĩa Mbonje Mombasa black spot yore yarĩ the road was uneven muthenya ũrĩa twathire kuo rĩ twathiĩte nĩ ngari yoragĩte andũ 16 ya Nissan Caravan harĩ na mũikũrũkĩrĩro ũgĩthiĩ gũkinya harĩa rĩ the road is uneven lori yoka hau ĩkuĩte rĩ yainama ĩgĩũkĩra yathiaga ĩtũrĩte dual carriage ĩgathiĩ gakora andũ mwena ũrĩa ĩkamoraga twokire nĩ ndandĩkire marũa na ngĩra thirikari na Kenya tukĩrũmĩrĩra Mbonje gũtirĩ gwacoka mũtino rĩngĩ tondu lori icio nĩ ciatigire gwĩka atĩa gũtũrĩkania ũndũ wa mbere ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ
thirikari nä twä maundu manene muno no nä tå kwenda kuga atä rä rä kwä rä rwo ti kå nengerwo na nä twenda mbere black spot ciothe ciamba irorwo na ikororwo atä undu wa mbere tugä te nä kå regirwätwo speed kå rä a black spot ciothe irä nä twä kä modern bumps iria rä u cirä na standard kuma KEBS. No nä tharå ä ya må tino å rä a wacångirie gå cinwo kwa ngari ingä haha Naivasha kwaumanire na ngari ä gå thä te bump kwaumanire na ngari gå thä te bump no thutha å cio rä partner association ya road safety rä twathiä nao twarä kia kå establish rä twatwarire Ken High Court-inä tå kiuga ona tå gä te bump ciothe ciambå Kenya na tå tiugaga ciambå gå coka gå korwo gå tarä twaugaga atä rä rä the bumps nä substandard nä kwä na standard ya gå thondeka bump Kenya ä rå mä rä rwo na nä yacokire kä rå mä rä rwo na gå gä kä rwo ibaå wekä rio ibaå ithano kuma harä a må tino warä nginya rä u oke nungi cia gå kwä ra atä hau hena bump na nä very friendly ona wathiä ho må thä å rä nä å kuona å guo nä twauga atä rä rä road safety rä ti må thenya ũmwe å kä re uge atä nä kaå ndå weka nä kanina mathä na road safety nä progressive nä ta kuga atä rä rä road safety å må thä å rä a weka rä u nä rä ihiga rä rä å kaigä rä ra å ndå å ngä rå cio nä getha thiä kå rä te. Tũcokererie mwena ũyũ ũngĩ wa ngari cia andũ kĩũmbe nĩcio nyingĩ mũno barabara-inĩ cia Kenya na speed ya matatũ nĩ 80 na malori no ĩno ĩngĩ ndĩrĩ na speed governor koguo no ĩthiĩ ona ĩngĩenda 200 bata ndereba nĩ areĩtĩkia kĩhonia nakĩo gĩkuma kũgũra matona ici nĩguo igĩtigĩrĩrwo hihi kũrĩa igũragũtha andũ na kũrĩa iracũngĩrĩra mĩtino kũhanĩka. Actually thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene mũno rĩu wa barabara citũ twanjĩrĩirie icio wa private vehicle tũke vikiviki tũke ahĩtũkia barabara nacio nĩ wega tondũ NTSA yoka rĩ ta Nairobi kwanyu rĩ kweri no mũkenegene na kweri kũu guothe nginya ciana na andũ agima mũkĩragio nĩ mũndũ wa NTSA anyitĩte kĩbaũ. Number 2 barabara ici mbicĩ rĩ no twauga ciongererwo footbridges andũ magakonaga gwa gũkĩrĩra no rĩu ici private vehicle rĩ hena ũndũ ngoretwo ngĩ insist na nĩ ngũkinya handũ nĩ ngũrũmĩrĩra. One, twenda automated licenses. Automated license nĩ kuga atĩrĩrĩ mahĩtia marĩa ũrathiĩ wĩkĩte rĩ makamakwo mamakwo rĩ nĩ ũbatiĩ gũkinya handũ ona ũngĩkorwo nĩ ũrĩthũkire mũno rĩ wambe ũkiumĩrio barabara waumĩrio ti kwĩrwo ngari yaku ndĩngĩtwarwo tondũ nĩ ĩgĩtwarwo nĩ ndereba ĩngĩ. Number 2, niĩ ndĩratuĩka convinced decision ya mĩkirwo ya ngari ici ingĩ rĩ ici cia matatũ na lori. Let me tell you ona kĩrĩa gĩtũteithĩtie nĩ ngari icio cia matatũ na cia lori tondũ wathiĩ barabara for example ya Nyeri Nairobi rĩ kuma gũkũ gũthiĩ Osagana rĩ ndũrĩ handũ ũrĩ overtake nginya ngari ya matatũ tondũ barabara rĩ gũtirahoteka rĩu ũrakora jamu nĩ mbiutĩte na kaba andũ matwarwo kahora ĩna mũndũ agĩkinye tondũ nĩ harĩ ũndũ njugaga ũngĩkorwo no nginya ũgĩthiĩ safari rarĩ rĩ ikĩrĩ kuo kũndũ mũndũ angĩyandĩkithia athiĩ safari rarĩ ĩrĩ ũkwenda no ũhoro wa kuga atĩ wokĩra gũka kũ exercise atĩ speed ciothe iria irĩ ngari-inĩ rĩ ndũratwĩka wega. Barabara ciothe kũrĩa ngari citũ iroragĩra andũ rĩ gwĩkĩrwo kamera na nĩ tũramenya no kũhoteke nĩkĩ Nairobi rĩ the whole city ĩna kamera ndĩrĩ na kamera ciĩga nĩ irutaga wĩra ciamani kũruta nĩ irutaga wĩra rĩu thĩna ũrĩrĩ rĩ thirikari itũ rĩ kũiguanĩra na service provider tondũ iria rĩ ikoragwo cia security no ci extend ojo cia security rĩ ĩtonjũ gũkĩmanage ngari barabara mwena wa matatũ ũcio nĩ tũrĩkĩtie tondũ governor ici njerũ rĩ ĩna maũndũ maingĩ mũno egwĩka. Standard nĩ rĩu tũikarĩire thĩ tũrepeal na tũrore governor ici rĩu iria cia recorder nĩ tũrenda tũmage signal ya kũ-violate wakĩria speed ĩgatũma wamĩthogotha ĩgatũma kũrĩa rĩ tũkamenya ĩyo rĩu nĩwe ĩkũnina mathĩna mothe tondũ tũrenda kũhe platform NTSA ya kũrani ngari ciothe ciĩtagwo PSV na matatũ na honestly maũndũ marĩa twaresearchĩte nĩ maingĩ mũno mekĩkĩte tomwe nĩ formation of SACCO na bus companies. Hinya ũyũ umaga kũ nĩ ũrĩ wate mũndũ ũkwĩgie kana ũgũkuhĩrĩirie na mũtino wa barabara? Ũndũ ũyũ wambĩrĩirie ndĩ o kamwana kanini hena ngari ciaumaga Nyeri igathiĩ Nairobi Nyeri na Matu-inĩ ngari ici ciĩtagwo Nyeri Matu-inĩ rĩu ndĩrĩ o kamwana kanini rĩ ga kĩndũ class 5 rĩ hena ngari ĩmwe yarĩ 504 yagũire ĩkĩũraga andũ othe
o tiga mwana omwe riu ni akiri mutimia mugima hari ari kiha kiria kiari kinene ri ni ati ngari ino he mutimia yoragire wa itura ritu na mwana wake riu undu ucio niguo waturaga ungiite niki gigutongoragia principal yakwa ya mbere njuge nie ni menyanite na mwathani Jesu o riu ku ndi maundu-ini maya ni ndi tha nyingi muno endi number 2 riri ni riu hoya riri ahoyaga na ni ndiriraga kinya aria me iguru wakwa tondu ndikire pastor ni kuri angi ndi na mabishop iguru riakwa no ndimeraga u ungikorwo wega wa mundu ni ta thakame iri ikoragwo mwiri wake Ngai ndakanareke ona itata rimwe ria wega rigakorwo thiini wakwa mahinda maria ngahuruka ni kuga ati riri wega wothe ri ukorwo umite na nikio kuigua ni nguthie Gatito okundu gugwitwo Gai Githumo ngari yoraga andu anana ni kuigua ni nguthie Bonje Mombasa na mostly ona nyenda guthie na barabara twerokeire mweri wa Dithemba hindi iria mitino mingi hanikaga tondu niguo andu makorwo magikungwira mundu agithie thabari mundu ungi ni athire ni anyua ndugu acoko ya ngari yake urore kamera iria ukorwo kiariria Mukenya wothe hari ari uri uratuigua ukorwo kimutariria kioneki giaku na mwito waku wa mweri wa Dithemba mbere tuziaga sana twi family na riu twi family ni urenda kumenyerera family ino yaku na number 2 dereva iria cie barabara ri cigie na uigiririki o kila mahali na andu angi ngwariria ni andu akahaya tondu kahaya mundu aturaga na license muhuko no gwakinya haria thiguko-ini ri ni arakenda guthie kuoneka gicagi mbere njokerie thirikari tu ngatho ni undu barabara ciothe ni thondeke pesi ile yasetirwo ni former president Mwai wa Kibaki ri maundu ni marumirirwo wega muno na especially hindi no kuri kuigu tondu no kwina mbura mundu ni akubatara guthie thividi nie njugaga igana ni riega tiga gukiria ngari igana ume Nairobi mathaa meri uri Nyeri ume Nyeri mathaa meri uri Nyahururu ni tutware ngari tiguthama na speed ira yagirire tondu tiguthama turathama tuguthie turi thiguku na no tukubatara gucoka ni ngatho cia mwanya muno ciama ni undu wa mahinda maku na ni twacokia ngatho ni undu wa nginya gukirutira gwaku gutigirira thirikari ni anyita itemi riria riagiriire na wa Kenya ni manyita itemi riria riagiriire gutigirira mitino ya barabara ni anyihanyiha mabarabara-ini maitu ni ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Kameme TV hau niho tugukorwo tugitirihe na tabarira ya mathaga maitu muthenya wa umuthi tuma na Edward Gitonga wa Speed Governors and Road Safety Association na gitutariria makinya maria makinyukitie gutigirira barabara citu ni ciathira mitino iria ikoretwo ikinina a Kenya nie Njoroge wa Kimani ndio ndungi ngukuongerera tiga gukwira ati o hingo ciothe wi barabara-ini menyagirira hindi ria urathie kana ni mundu ukuite kana ni gukira urakira rumagirira mawatho ma barabara gya no tukumwega.